Cable TV, beyond the real. Yes. Niĩ njĩtagwo Kima. Niĩ nani ngetwo Rose. Kumari. Kumari twĩ gũkũ mũthĩ Muhahi-inĩ. Na nĩ tuoka. Na nĩ twakam. Na tũrenda gũkũnyita ũgeni. Kabisa. Rose. Geithia andũ aya no manyite ũgeni. Thank you sana we ũratwĩrorera. Nĩ twagĩũka nĩ tondũ wa Muhahi. Nare njũĩ ũkoretwo gĩkenio nĩguo. Muhahi ũkĩchonjo. Nĩ ũkoretwo gĩkenio nĩguo na ithuĩ nĩ tũkoretwo tũgĩkũrogotera tũndũ hana harĩa. Nĩ kenyũ kanini haha na karĩa kangĩ kanini ni tũgagĩkũrehera gũkũ gwa Sky Cable TV Kenya. Twĩna mũndũ ũretwo Kimsy na akĩrĩ gũkũ ũmũthĩ nĩ ũrakĩmuona ũrĩa nduga umenyoreo. Nimenyoreo wapi? Si umenyoreo? Wapi makwapa? Hakuna. Kuria ndirona. Ndina hoti wa kuona. Kuria uhetwo hoti wa kuona. Na ngakira mũrori wa Sky Cable TV Kenya uthie mwena wa YouTube. Kou warĩkia gũkinya umtumera twĩke atia? Subscribe. Wafinye hiyo ya red. Inakuwa ina turn black. Na maisha inakuwa poa. Inakuja. Yente, maisha inakuwa tunawapeleka na renga ama mtaratara. Na tuwaambie mpenzi, tulisema tutawafanyia Muhahi Kiswahili. Noma, tuendelee basi. Lakini tutachanganya. Kwa hivyo Kiingereza. Kwa hivyo mpenzi mtamazaji, weka masikio kwenye runinga. Mtamazaji. Mtazamaji. Mpenzi mtamazaji. Gai Kimu basi. Mpenzi mtazamaji. Weka masikio yako kwenye speaker na macho yako kwenye runinga ili tukupatie Muhahi kama kawa kama dawa. Kama dawa. Na ndutire cina ecira arimũ a Gĩthweri ona nĩ akamarĩo makwĩraga mitambo-inĩ nĩ aranyora rĩu Kimu rĩ ũrathiĩ atĩa matũra-inĩ nĩ mega biũ. Mimi nimekuwa hiyo wiki hapa na pale na nĩ ũrakiona nimeshave clean umenyoreo. Na kawaida ndũkĩwĩrĩga kũnyona nyenjetwo ũguo rĩ. Nĩ mũikarangu kuma uma kĩrĩa karungubi. Ngwĩcirĩtie kwenda kuga kuma ndauma kamĩtĩ. Ndigwo kamĩtĩ twarutana nako. Kũrĩa waikĩtio karungubi rĩ. Gwĩtagwo quarantine. Quarantino rĩ. Kwara icio. Nĩku ũrokĩte hana kĩrĩa. Mũndũ ũyũ wethagwo nginya marimetagwo atĩa? Osama bin Laden. By the way, tukĩaria ũhoro wa Osama bin Laden. Harĩ materrorist matatũ marorĩte kamĩtĩ. Ndĩragwĩte terrorist ngaririkana ndetĩtwo terrorist. Ono arĩkirie rũgano rwa terrorist. Tatigane tũgũka. By the way, ndwahotire kũrĩkia rũgano rwa terrorist Rose. Rĩu ndĩraigua ũhoro wa terrorist. Terrorist acio. Wagwetwo ngahahũka. Harĩ anake, ndiũĩ kana nĩ anake kana nĩ athuri. Muno marutaga wĩra athuri. Nĩ athuri. Nĩ manyitĩirwo na gũkũ Kitui. Nĩ thirikari. Kũu nĩkuo makwĩrĩte gwĩ-save kũrĩra. Marendaga mathiĩ mũtitũ wĩtagwo Mboni, mathiĩ ũguo maingĩre nginya kũndũ gwĩtagwo Somalia. Samaria macoke kũrĩa maumanĩte na kũrĩa makĩhangaicaga andũ ito icio no nĩ ciakĩnyitwo. Nĩ tũracokeria thirikari ya Kenya ngatho nĩ gũkĩruta wĩra ũcio mwega. No rĩu no ndĩrakĩigua hetũmotore tũreranĩirwo mũndũ acio na katwĩnjitokeze tuge tũbondete. Ing'otore icio ndiũĩ kana nĩ iheanagwo, ndirĩ ndaigua mũndũ wanaheo no ngwĩciria tokorwo nĩ makĩheagwo nini. No nĩ ũndũ wa ũritũ wa ndeto icio nĩ ũndũ nginya wa international. Metagwo na nguona nĩ iraremete ũngĩona icio andũ mareragĩrwo pia. International community no nginya thirikari ĩngĩrarutire wĩra mũritũ mũno nĩgetha hakikishe nĩ ũndũ wa international community tigĩrĩre ito icio nĩ cianyitwo tondũ nĩ terrorist. Cianyitĩtwo nĩkĩ ciĩkĩte? No ũterwo.
o terrorist kesi ĩyo ya kĩrĩa gĩatũmire manyitwo wega ndimĩũĩ wega no maratwo nĩ itoi terrorist ucio akĩrĩ Muhahi rĩu rĩ ti Muhahi ũcio ti Muhahi ĩyo nĩ information tũramba kũhe andũ kamũira nĩ ũhoro wĩho kamũira tũcokete Muhahi tũgĩthiĩ na mbere rũciũ mũthĩ nĩ wanjiga mũno harĩ reception nĩkĩ wakĩnjiga kare kwenda njerirwo ndingĩikĩra nginya rũciũ njerirwo mpaka mwenzako mpaka mwenzio your partner in crime afike kwa kituo afike kwenye kituo cha na nikafika late harĩ mũirĩtu ũkoragwo hau wahanda mũno ndakũrio ndagũciku akwenda ndĩmũhe kanyamũ kanini by the way kanyamũ gaka kanini gathũkĩtie Kenya no nginya itoi cirora njera na ti gũbunja cirabunja ikahakana kũhakana kũu nĩ kũhakana marahakanire mangĩkiuma atĩa na ti gũbunja marabunjire by the way maratũmire nginya mũnene wa Biraithoni aputwe kasi athario ibuku-inĩ nginya rĩa muoyo ndarĩ rĩu Kimu ndinacererwo nĩ kwenda nĩ ũceragĩrwo mũno aca ũmũthĩ ndĩnari a good very reason a very nice one rĩu nyuma gũteithũra na mbara na nĩ ũkoragwo haro-inĩ mũno ti kwenda mũndũ ũrethwo itoi-inĩ rĩ by the way nawe warĩ gĩtoi angĩkorwo nginya borithi wakumbwo maranjetha gwĩ terrorist no akĩigua nĩ terrorist rĩu niĩ rĩ ndauga ndikũgerera gacĩra karĩa ngũaga kĩndũ kĩu nĩ kwaurĩte no kwanyu anga gũtinaura nĩ ũgũaga ũkauga mũtindu gwitũ nĩ kũraurire ngĩnyuithagio kĩrĩa ngĩnyuithagio makindu ngarutwo nĩ athuri njoetwo kĩndaya no kiro ciakwa no iramahĩngĩca nacio ciugage maweida kiweida ndio kile kimadam rĩu ũrauga atĩa ona ndĩ wĩida ũguo njĩrĩga rĩu ningĩ nĩ twamba gũtiga ici cia tagwo Muhahi na rũciũ wandirikania atĩrĩrĩ ngui kia na haitũ na inyuĩ mũtuaga atĩ ngui ti njũgĩ ngui nĩ njũgĩ no ti njũgĩ mũno ti njũgĩ atĩa harĩ kĩngĩ kĩarĩ kũu gwitũ nĩ ibai nĩ kĩarĩ very trained nĩ kĩamenyaga mũici na neighbor na nĩ kĩohagwo na nyororo thĩinĩ nĩ ũrũme na gĩkahingĩrwo na nja na no mwene mũthuri mwene nowe gĩtanyariraga nginya mũka angĩakorirwo nĩ kĩo nja nĩ ahangaicagwo rĩu mũthenya ũmwe rĩ gĩgĩtua kĩ mũkwa mũkwa atumia mona nĩ gĩatua mũkwa rĩ mũtĩ igũrũ panda juu ya muti rĩu niĩ rĩ nĩ ngĩrakĩmenya nginya mami mũnjiari ndamuonagĩra mũtĩ igũrũ nĩ ũrĩa metigĩrĩte ĩni yakĩrĩaga mũndũ ĩgagũtarũranga gũkũ no mwana etagwo Tomi na ngui cia tene mũno nĩ cietagwo anga ciarutĩtwo gwa thirikari na cietagwo Tommy citiarĩ rĩtwa rĩngĩ tiga Tommy ngui rĩu niĩ tondũ ndakĩrĩo kasichana kafupi kanono karound kafupi kanono karound rĩu gũteng'era kana kwaica mũtĩ ndingĩahotire ĩkĩndengerera ona ndiakinyire makinya matatũ ĩkĩndega Tomi mwene rĩu mũtumia rĩ nyũmba nĩ ehingĩrire tondũ o mũrũme rĩ no yohotaga kwaranĩria nayo harĩ mũmĩathi tagwo mwathi wakwa karĩ gani yandega rĩ kĩnũnda thĩ chini ndĩrandĩa no na matũ hĩndĩ ĩyo tũirĩtu twatene tũrĩ tũnini tũtiĩkĩraga kamenyereri warũndwo nĩ ngui yaigaga tũmatũ kũhũra sirapu ngahũrwo ngatindĩkwo ngagaragara ĩu enjoyaga na niĩ rĩu ndagaragara ĩgateng'era ĩkaiga kagũrũ mbere nĩ gũthaka nawe nĩ ta nyau ĩgĩthaka na mbĩa
Bati ndogo go na taumeria ujibete o. No ru mami ri ari muti iguru ri mena atumia wenzio ri. No pumarauga. Ui. Ni mwana akwa ni akuragwo no ngwindi na thina wa kunyunuha. Ndindika ndagaraga ikaruga. Riu no ri ukamumiathi wayo no ari ukakana ariumana nako. Ndatecirwo mathaa. Ngai. No ndirakuruma. Ndi andu ya ni ahuraga ndamitindika ri ikahura sirapu. Kumbe ndiramenya irenda tuthake. Nionire ngui mwenzio. Nionire kagui kangi. Kagui mundu mathake. Rosi. By the way, Rosi niwe ngui niyo itwikaga ni murata wa mundu. It's a man's best friend. Na ngui ni ikoragwo ire cire royo muno. Royo ni gukorwo cire jehokeku hari mundu. Mundu uri omitrainite na uri omiheaga etagwo master wayo. Riu wagweta rugano ruu rwa ngui ndaririkana hari ngui yakoragwo gwitu gicagi kwa my mother. No ni rugano ndamikorereire hanini no ningiheagwo rugano etagwo Tommy by the way. Na yari Tommy ciari njuru atia. Ni yari very royal. No hari mwanake umwe endete muno brother mwanake wako otoguo riu auga hari mundu uria ethikagiriria kwari na ciana nyingi no hari mwana yakoragwo na ndugu muno nake. Na ngui iyo ni yakireithagia nginya ng'ombe ni yehoketwo muno ni yatwaraga ng'ombe kundu kuraihu muno igacitwara na igathie igacicokia. Na citihutio ni mundu gutire mundu ungiahutirie ng'ombe. Hwaini kiroko igacitwara. Na no ngui athie nacio. Na ni kilomita hakuhi irathi giba irakinya hakuhi. Irathi ekihita gendo ya. Iracihita na igacireithia nacio ng'ombe ri. Ni cia miui. Ni cimiui ni mureithi wayo. Ni koguo na nyamu no njega we. Nyamu uci meciria macio ria cikaraga ri. Very focused na igatwika royo. Riu ngui mwanake ucio ni agikoragwo ari mwanake muremi rimwe ni ahitanagia na aciari ake. Agathio kundu kilomita ta igana rimwe. Gwa tata wao. Agathie ngui nayo tondu ni kimwendete ri makaumana na ngui. No tondu ni reithagia ri. Riu mwanake ucio tondu akiri muremi riu nginya ithe agakiuga mwanake ucio ni erwoke ng'ania ni erwoke. No ti ati ni undu ni aninite uremi nigetha ngui icoke. Ni ng'ania ni erwo acoke. Yona atari ngui mwenzio. Ng'ania ni erwo acoke nigetha nayo Tommy icoke. Koguo ngui ni ikoragwo ire royo fio. Ona bunda nyamu nyingi ungimitrain. Nyamu ndoitihana andu. Nironire ga clip karathiurukagia ga 2013. No hari kari kotandirikania tondu nyonaga tu clip tuingi muno. Kare ga tubio ri arareha murume iguru. Uraheire 10,000 waheire 10,000 ukinjira ngurire ciana nguo nguko. Ndakahetukiire ndakaiguire no riu ndina kaigua wega no ukinjikania. Kare oho karauga gatia etharikire gakuku bafu. Mathuri ucio agika nguko atia na ndeto wega kinaga na riu ni Muhahi me bafu nguku mutumia akimuona agitharikira nguku kumiria reke kikuetu a ng'ombe acia nduiruga ndugucierio ta mundu munene. Mutumia igua nguku no ndaneneha ndakigimara Rosi riu ndanyita kare muthuri mwana no gukaya na ni muthuri ni pastor ni haku yauria nguku ki totama iyo tama ni yakirehe thina. Mutumia no nguku aigwe kaite agathi gucuthiri akora wira uria nguku irutiirwo ri inyititwo ri. Riu ri ndeigua mutumia ucio akiuga atiriri ona augire nguku tutikareithia nguku. Haya riu ni rugano ruria mutumia ni amenyaga no hutie ngau hutie ngau ukoragwo ri space hutia
muthuri riu ni mutumia ne araumukanirie na muthuri amrete riu urenda kundutania itura tha ici andu othe mamenye na hindi yo kahe 10,000 nigetha ndikari horo ucio ngwanika kimang'ang'a-ini ndingĩrĩithia ngũkũ ngũkũ itingi muthuri ucio ni arehe riu ndinamenya harĩa karacokire gũthi no nĩ ngũtuĩrĩrĩria tondu wĩ njũkĩ mũhũngairwa no rĩu rĩ nyamũ rĩmwe nĩ nyariraga ene nyamũ ĩngĩtua gũkũgarũrũka onerĩra o ũguo rĩu ta harĩ mũthuri warũmirwo nĩ bunda yake na yamũrũmire makarioni yamũrũmire anga nĩ amĩkuithirie mĩrigo mũno rĩu nĩ ĩrakaraga ĩkĩrakara rĩu yagambire ainamĩrĩire rĩ yainamĩrĩra ĩgĩthiĩ ĩkĩrũma ĩkiuma na nyama makarioni na muthuri ucio ni akĩrĩaga wega koguo tũmakarioni twarĩ na irio muthuri ũyũ nĩ akĩrĩire by the way muthuri ucio nĩ acokire kiwenda gũtũma ndinde ngĩtheka na we ndũthekaga by the way muthuri ucio ndagĩka ya mũico nĩ agĩcokire kũhurũka ahurũkio nĩ bunda yake no angĩkahurũka rĩ nĩ agĩrĩra thĩna-inĩ tondũ nĩ rĩu na hau thutha nĩ hakoragwo karĩ ga stake rĩu muthuri hatirĩ mifupa koguo kũhona rĩ nĩ ũkuoya kahinda rĩu muthuri nĩ agĩthiaga agaikara thĩ nĩ athire thibitarĩ kanyama gagĩtinio handũ hangĩ gagĩtwarwo hau no rĩu agĩcoka akĩhũrwo tũrũrigi tũrĩa twa thibitarĩ rĩu muthuri tondũ nĩ athiaga gũikara thĩ hagatumũka aikara thĩ roci rĩ agatumũka na kanyama karĩa arongereirwo extra gakagwa rĩu muthuri ũcio rĩu nĩ akinyire handũ akĩona nĩ akũnyarirwo ndakũhota gũkoma ndakũhota gũikara thĩ rĩu muthuri oragwo nĩ ng'unda yake by the way ĩyo nĩ yamunyana nĩ wĩna hau thutha nĩ ga stake kega koguo kũhona kĩronda kĩu nĩ gĩgũtĩka very long time kĩngĩkahona koguo mũcere waikara rĩ agatumũka ahana ta arathiĩ kũhona rĩ agaikara arũgamĩte eciria nĩ ahona rĩ athiĩ koguo nginya nĩ atecekaga agĩthiĩ na njĩra rĩu nĩ areire thĩna mũno finally muthuri ũcio na anyarirwo nĩ bunda yake na marĩ ndũgũ mũno ndiũĩ mahĩtanĩirie kũ nĩ kĩrakara gĩkaingĩrwo nĩ ibilisi gũtakĩrĩ kĩũmbe ndĩarũmire handũ hangĩ nĩ harĩa yathĩtwo nĩ yarũmire ocende nĩ Lucifer rĩu rĩ waria wa ndirikania ũhoro wa nguianga nĩ woka na ũguũrio ũngĩ nĩ woka na revelation mupya ndĩ kagui rĩu na ndũrĩnjĩra kũrĩa ũcereirwo no nĩ mũhahi ndũkĩrĩ thĩna rĩu ĩgetagwo popi rĩu kau nĩ gacenjio gatirĩ getagwo popi nĩ ka half caste kana nĩ ga chiwawa nĩ ka half caste ya chiwawa na ngui nĩ chiwawa ningĩ tũĩ tũthiaga ũũ tũchiwawa nĩ mwĩtĩo tondũ by the way ona kendaga gũkoma nyũmba gakorwo karĩ kambi ka nyũmba gathaka biũ no rĩu nĩ ka half caste ka chiwawa na kawaida tondũ nyina rĩ nyina nĩ mũchiwawa pure no ithe rĩ nĩ kagwicotara no ithe rĩ ithe nĩ ngui ya kawaida ĩrĩa yanyaririre nyina rĩu nĩ koire ũchiwawa na nĩ ka half caste rĩu nako rĩ nĩko kairĩtu ĩria ĩyo rĩu twakaingata nyũmba rĩ twakaingata nyũmba rĩ tũkoraga ngui ta 50 cia kawaida igĩkanyarira rĩu nĩ gakĩgĩire twana 10 na tũu
tutandatu kaiga no ugu kaiga no ugu na kena thaisi riu kena magia gagaciara tuciwawa na gagaciara tungi twa kawaida riu kagia ri twina kindu thiko 4 ri riu gatikehithite handu ngoini tondu turakaingataga tutirenda kaingire nyumba kehithite ngoini kuria rungu na twana twako 16 ikene kagia tuingi tumwe tuhana ciwawa turia tungi tuhana mithige no mbura kiura nie ndio mucii ngaigua no kurira irarira ciwawa eno eni tondu twana ni tuthikirwo ni tutwarirwo ni kiguo eni na nirageria guthaitira gaka igethi guthaitira yagira gaka kange gagathie igethie riu muthuri ukoragwo hau neighbor igethie ikimuguthira murango muthuri ucio akirigwo atiriri na tondu popidio na ina mitugo eno ri reke nyume menye niki kiratumerire oguo akiuma auma ri ikimuruma kamubuto ikimugucia amugucia hari ndiramwira akimiuma thutha ikimwenereria haria ciana iranyaririkira muthuri akirogota tugui agituikia kiaga ni njuge ni ohi no nai na agicoka nyumba kumbe kamwe itano oya hari kamwe gatano umenye ngui rimwe ni ikoragwo ire njugi ni ire mutwe 15 ciekiaga kamwe ndanoya no ndanamenya nikagutinda tindikitwo ni mai tumawura ikamenya ati he gatari ho ikacoka ringi kamuguthira by the way ya muguthira ri akauma akigucia gitwaro haria hariki ari kau kangi by the way ni andu aingi muno manahonokio ni ngui aija ona guku gwitu ni ku andu matahete ngui gitio koguo na ikondaka discipline ile ni kanyamu kega kwanja kari ka no riu unginyita tuchiwawa ngui ni nyamu njega ciana honokia andu na nyau as long as ni uracitreat uria kuhana uria kwagiriire nduiguaga murimo ni kuri nginya thibitari ya ngui ni itwaragwo mabururi maria magithiite na mbere hanini ni karwaraga ngakerorera ugakerorera gagatahika riu haria ngui irehagira urimu ni gutahika igagicoka karia niki riu hau no ho igikoragwo no ngui atakiri mundu ngui no ngui riu hau no ho tura kiria gitumire njeru kana ni umwe no horo wa ngui rugano muhahi ndu rimwe ni ututwaraga pirka hapa na kule horo wa tugui na ni njugi ngui hakuhe akinye handu njite gwiteho no atikire undu ndukunjita ti agungenia riu ndinagera njira iyo naigua ni ndikagwe ndagerera reri-ini ndathiira reri-ini ri ngorire haro yambikitwo ni mburi thenge ici cikoragwo na hia mburi ni ndu ici ikoragwo na hia nicio cietagwo thenge ka ndurume kiu na mburi mutumia mburi muthuri na mburi asa mburi yagia biu me na cucu wa cucu mundu cucu mukuru cucu wa mburi kana cucu wa kawaida a mother of somebody cucu of mburis or cucu of people cucu of human being okay riu ri mburi ri nie ngitukira u ni ndicionaga ciohereirwo hau cucu nake ri ethithie inamirire akungite ciona mburi mwenzio cucu na muthi niki murorania na nyamu ciona mburi wenzio ciona mburi wenzio ri cia mututhura ainamiriire oguo ri cia mugutha agwa thi tacokera ringi
Shosho nĩ ainamĩrĩire o. Agũthiaga o. Na uma na kondo. Auma na kondo. Ũpua kwenda gũthiĩ kũu. Ndũĩ ciana ciĩ thukuru. Nĩ shosho wa gũkunga. Nĩ shosho wa gũkunga. Ciana ciĩ cukuru na nĩ irathire mid-term. Kũ. Kũrĩ cirĩ o cukuru. Kũrĩ cirĩ o cukuru. Ciakete o irĩ cukuru nĩguo ndĩrauga. Ainamĩrĩire ũguo rĩ egerithĩria mbũri-inĩ. Ya mũgũtha haba. Ya mũrekia thĩ. Yanjia kũmwĩka ũguo ya mũtheca ritho. Na hĩa. Ya mũtũrĩkia. Ya mũtũrĩkia kũ? Ritho. Yo. Shosho. Rĩu niĩ ngĩhĩtũka rĩ ndĩrakora cũcũ ũrauga. Ndahota kwanĩrĩra. No hena andũ me hau. No matirona. Matiraigua mauma wĩra-inĩ ũngĩ. Tondũ ona thauti ndarĩ tokorwo. Rĩu niĩ rĩ ndamuona. Ndauga ngwaya gũthiĩ nani gũteithũra. Ũkimwo. Ngimwo nani ndutwo ritho. Rĩu ritho ndarĩ. Cũcũ ũcio. No auma ũguo ũrĩa gwĩkĩrĩte gathimũ. Kanyuri. Ge kanyamũ-inĩ ge. Kamwizi kondo-inĩ. Niĩ ndata athuri acio ndamĩra ũkai tũteithie cũcũ ũrĩa. Nĩ atuthũrwo nĩ mbũri. Na nĩ aroneka nĩ mũthece ritho. Twamweria. Twamũiga kando. Rĩu twamũria kana ena thimũ. Anjĩra atĩrĩ njingĩre na gũkũ thĩiniĩ. Ũrute thimũ. Ndute thimũ. Ũretha yake we nawe. Ya andũ wao. Nyakanga. Kanora ta ngũra nayo. Nĩ akũnjĩhokaga cũcũ. Cũcũ gũtirĩ mũndũ atangĩhoka. Nyingĩre na haha. Ndute thimũ. Ndamũria atĩrĩrĩ. Alafu rĩu ngũhũrĩra ũ. Atĩ njethe rĩtwa rĩandĩkĩtwo mũrĩu. Mũrebi. Mũrĩu. Ndamũria wĩrĩgĩte kũmũhũrĩra kĩ. Akanja ndũtige kwamba kũnjũria tondũ ndirona ta ndĩna ritho. We nĩ ũratũma njigue tha. Na ti ũrĩa ndakĩiguĩra cũcũ. Niĩ ndetha mũrĩu. Ndakorwo na nĩ anahũra mũrĩu ũyũ. Nĩ mũrũwe. Mũrĩu nĩ mũriũ. Ũrĩa mũkũrũ. Ndamũhũrĩra ndamũria wĩkũ. Mũrĩu. Akanjũria no. Ndamwĩra nĩ mũtumia ũngĩ. Na ĩyo ndamwĩra niĩ kana nĩ cũcũ ũguo kana nĩ maitũ. Ũcio nĩ maitũ. Ndamwĩra nĩ akĩrĩ haha. Nĩ mũkime nĩ mbuci. Ndamwĩra nĩ mũkime. Ndamwĩra nĩ aragĩgũbatara. Ciana nĩ ciathũkire. Nĩ ũmwĩrire nĩ ha. Ciana nĩ ciathũkire twambe ũnjũrie ciathũkĩire ha. Ciathũkĩire rĩrĩ. Augire we mbicĩ. Aya. Ĩni. No ndũnakĩmwĩra gĩtũmi kĩa. Niĩ ndĩmwĩrire cũcũ ũyũ nĩ aragũbatara. Hena gathĩna enako. Ka emergency. Anjĩra we mbicĩ. Towe aciarĩtwo arĩ wiki mũciĩ ũcio. Aya. Mũrĩu ekũnana. Mũrĩu nĩ anana. Mũrĩu nĩ atũrĩka. Mũrĩu. Cũcũ rĩ ndakĩmũria hũrĩre nĩ ũrĩ na mwana ũngĩ ũcio mbicĩ. Na by the way gũtũrĩka. Rĩtwa gũtũrĩka. Rĩtwa gũtũrĩka rĩaumanire nakũ? Kĩrĩa gũtũrĩka. Tondũ mũrĩu nĩ atũrĩka. Tũrũ gũtũrĩka nĩ kĩndũ gĩtũrĩku. Nĩ kĩndũ rĩu gũtingĩhota kũhũrũrio ũndũ. Nĩ popcorn ũrĩa atũrĩkaga na mwĩgangaro. Na mwĩgangaro. Nĩ atũrĩka. Cũcũ ndinamwĩra nĩ mũtũrĩku ũrĩa. Ndamwĩra ũcio rĩ hanene. Nĩ tondũ ritho no anyitĩrĩire. Na nĩ aranjĩra atĩrĩrĩ ndarekia nĩ rĩkũgwa. Ngai nĩ araigua atĩ. Na nyamũ no inyarire mũndũ. Na mbũri no nyeki rĩu irarĩa. Nĩ mbũri iria cia igĩcũthagĩrĩria magegania marĩa cieka. Nĩ mbũri iria cia Nairobi irĩaga nginya keki. Na mbofurũ na thonda. Ndauga ndigũtiga cũcũ hau nĩkĩo ona ndacererwo. Ndamũria atĩ wĩna mwanake ũngĩ wĩ hakuhĩ tondũ ũcio. Mũrĩu nĩ aiguaga. Anjĩra atĩrĩrĩ mũrĩu ona ti atĩrĩ kũnene arĩ. No ko harĩ ndangĩũkĩria. Arĩ njohi-inĩ.
Na by the way ritwa riri muriu ri ciana by the way maretwa ni ciumagwo thutha ni maretwa Pio. Koguo na muciari hari ukinengera mwana ritwa no nginya ugakorwo wecirĩtie wega tondu maritwa maya mamwe nona ni maumaga metagwo generational curses. Irumirie ciũkanagia na ritwa na majina tondu riu ageta mwana muriu ri agituike muriu ri uri ungetagwo atia ritwa wa njohi ugakora no njohi na thamburi aikarage muriu ucio. Koguo na maritwa makiheanwo ruci ri ni magĩrĩirwo magekwo kindu gitagwo sanctification. Utakaso. Kijito cha utakaso ninda waya tutige hau ineki cio ndũngĩmenya we ndwamba kũnjĩra congratulation ni sanctification. Rĩra rĩtwa rĩu nĩ rĩtwa rĩhũthũ kũgweta we nyuma hakuhĩ kũmeria rũrimi ngiuga sanctification utakaso. Kijito cha utakaso ni damu ya Yesu. Rĩu cia kwenda kijito hicho cha utakaso. Akwenda mũrĩu nĩ mũrĩu ti cũcũ. Tondu cũcũ rĩ akĩhe namba ya mũrĩu rĩ akũĩ nĩwe wĩ hakuhĩ. No mũrĩu na arĩ hakuhĩ nĩ mũrebi ndangiuma harĩa arĩ. Anake aitũ nĩ manyuire mũno. Ndauga tũtigũthumbũrana nake tondu nĩ ngũrakara. Nĩ ngũhaicia pressure. Ndatigana nake ndoria cũcũ. Wahota gwĩthũa. Wahota gwĩthũa. Ndoria cũcũ atĩrĩ ndũĩ na mwana ũngĩ anjĩra ngũkũhete ũcio tondu nĩwe wĩria. Ũcio nĩ bluetooth ĩngĩnyita. Akwĩra hanene. Ndamwĩra hanene mũno. Awe mbithi. Ucio na ndangĩhura arĩ ukorwo nĩ mũnyu agathira. Ũrĩa ũngĩ rĩu auma kũraihu. Cũcũ ndamũtiga hau nigetha ũke Muhahi. Njuke Muhahi ndikapitukwa thiĩ kũ. No utige mutumia mũmũ ngũkĩmũkoro nigetha ũke ũhe andũ Muhahi haha. Nĩ ndĩmũconnectire na andũ a neighbor. Ni wa mama magiukire. Ndunatuika Mukenya. Nie haria ngeririe ni kumuteithũrana. By the way Akenya ni matimama they don't matimakaga maugaga riu ni mathiaga makahituka makauga ucio ni mundu wina mathina make. Ni ndirari icera kũ ningĩ kuria kungi mwena uria na kuria kungi gwitu gwitagwo kuria Tanganyika. Kũndũ ya kwema ni kwema. Wambaje naomba uje nikupige kofi. Naomba uje agoka. Naomba uje nikuadhibu mtoto. Ngai no menye ciana ici anga nĩ ikireretwo fani aiko ni kuhoyo ihoyagwo ru. Na kuomba nikupige kofi manake umekosea sana. Si umemwaga maji. Rĩu ndarehe ndeto icio tondu ndaingira bathi. Ndamba ndaingira bathi undu wa mbere mundu oingira bathi. Mwambaje habari zenyu? Ni borithi. Ni uria waingira. Ai No nginya geithanie. Uria waingira bathi no nginya geithanie. O mundu aingira no nginya geithanie. Bathi-ini. Ni heshima ka ni urimu? Ni heshima. Ni undu mwega ucio ndireciria guku gwitu Kenya ngirehwo nona no ukorwo rimwe nchi jirani no acio ni andu no acio ni uria makirerirwo ni maguka ao tondu mambiririe na system yetagwo ujamaa. Ujamaa ni uwi no athomaga uhoro wigie ujamaa. Kindu we nakio ti giaku ni gia community, ni kia mundu wothe. Ng'ombe wagia nayo karia mukunywa inyuothe karia uguciana no gutuira wiki kuuga ona gutuira ri no maguteithie gwangiko ni manyuaga not Kenya. Riu turari uhoro wa kuu wisa kuu ndirari icera. Koguo nduri urangegirie ni ati waingira bathi-ini mundu no nginya
na waga kugeithania ni matigukimenya we waga kugeithania uyu no anga mugeni ni wa nchi jirani ni wa nchi jirani no riu waga kugeithania uri wa ku ndereba ni agukuingata we mbona uamkui wenzako na nini ni salamu no nginya ugeithanie nigetha kwiragwo wageithania andu ni mamenya nduri na uru nao na nduri mundu muru riu ngari iyo hana thoko tondu ndaikara na mundu no nginya twarie nake twira ni atia turire rugano umite ku thi urathie na ku horo yani na niwe ni mamenya githwari gia guku ni social etagwo socialism ni andu mararaniria magakorwo mena ni mararia na makendana no riu guku thina wa guku ukoraga andu matiarana ni ndaige no ume haha uingire ngari uthie Mombatha no we muikaranitie nake haha ume ona utari uramumenya ritwa nima ndiwe riu Kenya nsinegio nguga mayo kaine ati ni manga maugaga ati nchi jirani ni watu manga hata lugha yao iko na umanga eti kuraga ndathire crusade ni nderoragirwo ta bisa ngimera kujeni kujeni no gutheka maratheka no maikarite kuria mararigwo ni ngirwo guko mundu augaga naomba muje no ni ndaigua ritwa riu ndituheire naomba muje naomba musije naomba mje naomba ya mkaribie riu ni mari kindu kiu gitagwo common courtesy waingira geithia mundu araniria riu guku koraga no nyingire bathi nginya Mombatha ndiramenyana na mundu na niguo no riu twanjagia kwaria kwaumira thina kuraumira thina ona by the way bathi ni ukoraga Kenyans ni marahinyiririo ni mundu ni ikanga ona change no mwangiuma arie nirio iguaga manjia inegene ukarigwo na niguo magukirite by the way we ngari uriti ndui makangare mune mugaga 50 makinya thiini mugetio 80 akauga ni 100 gari ni 100 nilisema 50 mbili 50 andu magacoka muhuko no mwangihitia arie nilisikia 50 ukaigua yange maumururuka riu uguo niguo kuhanaga no Kenya tene nirio gwakiri andu maragia matekwenda kana makiendaga ngari-ini onoko matirenda ri matatu iria cietagwo face me face you I face me face me I face you matatu icio nicio ciare matatu andu mugwanja mwena uyu ndio urona ta itoi na ni ui alafu na nge mugwanja mwena uyu koguo riu andu ni makiroranaga riu twakirorana nawe nyende kana itakwenda ri to nginya tukiarie tondu ndirehura ngakora ungu unguriire nduri na option ya kurorana guku na nduri na option ya kurora riu turoranite uguo koguo no nginya ndagika ya muico turiaraniria andu aingi marutire atumia kuu ngari-ini eni ita mama andu mahikanagerio kuu mama itu ri mamenyanire ati ngari-ini eni tukiroranire twarorana nawe nginya uga ni ngukwariria nayo ati mangai ni ngukuhikia mangai no kuhikie we mangai hikia we urandora uguo mangai no ni no nguige gwakwa ni no menye ate ni matiatinda makiuga ati nataka kuangalia thau acha na akiagatheka ati no uhikie ati ko izirio bararora thau ati no uhikie aya makiuma ngari ri uyu kuria guthiaga ni agarura mbao muhiki auma uyu thutha mauma na thutha ciana itiagiciarirwo hau andu matiahikania ona wamenyekaga uikarite wiki ta igiri koguo ni mitugo miega ni ndironire mitugo iyo iri miega ni kwega tondu riu guku andu kiria mekiraga ni earphone na ki no ti ati andu matingienda kwaria no ni kuu kwiragwo kukosa nidhamu no uri andu magikurite tukublame maguka maitu ma tene maenzi hizo yes Rose gathie na guku kugwitwo gitui
Kitwe. Na rugano ru ni ndenda gukuhe hindi iria. Kou itoi cianyitwo. By the way, ni kuirathie Ngai no borithi ndire kimwe gia cio no ni munjikwa. Na ni uri turikiria rugano ru ruria rwathie. No arikirie. Ndiarikirie ona ndianeanire nuthu. Twathie crusade. Gitui. Twathie crusade ri. Tukwagia oro wa ngui. Umothe ndiraigua twariririe uhoro wa the dog. The dog. The dog. Ngui iyo yenyewe. Katika Noge kakinyoro the dog. Ni uri ukuheana uhoro wa the dog. Katika geri ya dog. Dogi. Twathie kou ri kou mwiragwo mukorwo mwiguite. Ndugathie kou uri fugufugu. Wako we fugufugu ni ugufugufugwo. Ni ugufugwo. Ithe twathiete tuhunite pa. Tukiambika crusade muthenya wa mbere. Ona kihi itiguka. Gwakire ngui ithatu. 3 dogs. Imwe githie haria speaker-ini. Igicuna. Haya. Speaker kihora. Ino engiri anga ni maragia ngui icio ni ciaragia. Koguo ti ngui. Ni ngui ina tumaundu tutaritwe. Ni ngui. Aya. Niki? Mwithwa ndaigua. Kumbe ni uri kaharaga utonga mani. Indo ci ni ciethaga mundu. Niguo ciguikara. Ni ndiciethaga anga nicio cienjethaga. Kiria tutaritweka ni gucemania wega. Mutie mwakamatana asa tigo kamatana mutakamatana. Ni anga ni thiagira ruti ni cienjethaga no ngacenjia ngaruti. No ni kahengecio ni Lucifer gereno. No ni turi kirimana. Ukoranwo muri kimana. Turi kirimana. Nona ni ya sona speaker ya hora. Ewenge amplifier. Haya. Tukageria guciakia, tukageria na thitima ni ronania mwaki wi amplifier-ini. Hatire handu hena thina. Kou mungiathire na mundu wetagwo Bishop Gitonga. Wa kuria Penieli. Ucio ciguthaga gucigutha. Ucio ni angiaci. Hĩndĩ ndakĩrĩ kũnene. Rĩu nona muthenya ucio wa mbere ni wathira uguo. Macini tondu ciĩcaga. Ya mbere ya cuna speaker. Ya keri amplifier. Ya gatatu yuma supervisor. Gatatu yuma murugamiri. Ikarete hau no kurora. Riu niyo yari supervisor kurugamira. Kana ya matumite. Ko ti gukirugamirira aya nge mahakikishe maundu ni mathi uria magireirwo. Ora. Muthenya ucio gututineka injiri. Speaker sawa. Ona yatwaro gwifundia aratwira speaker no utakiri waya ndwiku. Macini ino ri utakiri handu ironeka tondu mwaki ni raingiria. Na ithu ruto hingitwo kari aga supervisor kaguire. Macini rosi ni nyendaga gutwara wega. Ndwara. Macini mwaki ni rakinyia. Wega. Yeah. Yes, okay. Thank you. Thank you very much. Asante sana kwa kunikosoa. Tuko kwa umuthi revere ucio ni dog. Katika ile ngeri ya dog. Kimurera kora ni uri wana ungararagia riki. Nona leo macini sawa. Wana na niguo koragwo ndi mundu serious. Ona macini sawa. Yeah. Twatwara hafu nditukerwo indo ici kiri sawa kairi kimwe. Mwendo kuyo bia bure. Ndui acio matiwe gubora. Yeah. Titagikuyu. Ugikuyu ni gutwira ati ina gathina. Uyu aratwira ina shida. Yeah, ina shida. No na sawa. Ino macini sawa. Macini ino sawa. Asi na kwya macini sawa. Mukuriho mbeca free. Mukuriho bia free. Tukigeciria atiriri 2020
tulicota mbuno mari muthenya uyu ungi tukiihoria lazima tuchape injili na umenye riu ni Saturday tukainuka rucio yani day 1 ni ratwikire waste day 1 ni waste na pastor cio ri enda cirika ni muracionirwo ni mbaka atatu koguo aenda tuhunjie mongerereke kanitha ni mwene kanitha ya kuu enda cirika atatu riu ndagitwitite nigetha andu mokongerereke ndu wakihunjia jaria makuhonoka acirika atatu na ngui ciokaire ithatu imwe ya gucuna speaker ringi amplifier na ringi ya supervisor na gopu yo supervisor niyo yari njuru muno riu muthenya uyu ungi ri tukiuga ni tukinye ri ciari ithathatu ngui cietereire githomo nicio cioka guthoma cietereire githomo mukinye na cikarite wega no gakoma au na taibu aya ciena tai urugano ruru kero kurora nako iringi hau ciecetete wega aya andu ni meronagira maundu na no irona tukiohania macini no ni iramenya macini citikwaria ni iramenya ni tucunite tumelamba lolo tuania macini ri ya tiramenya ni ngui kana muri no ngui no kawaida ciuria riu mwacokire kumenya thutha-ini riu tuohania ri thitima igiko riu ni ciora riu ciatuhingica ni thitima ciora koguo gutiri undu mugwika aya na ni muthenya wa koguo riu mutiramenya ka macini riu ni ikuruta wira no macini ciora ri haria turikagiria ri niho thitima ciokire niho thitima ciokire tutiatitire riu no muthenya wa keri bado pastor Yogopu ni anyariritwo ni ngomba piu ucio ri riu muthenya wa muico ri tukiwirana riu tutia githoma ibada twathomire ana guku twari aingi akuria mari atatu mari inyu ni inyu mwari no hari pastor wokaga riu ahunjie kirio Sunday yo pastor we iguite ucio tibugu inyu ndui ithu tiamenya kari ngui kane kundu mutire no guorio na ni muramenya kuria muri riu twabanga kira stronghold yacio twabanga riu twathie nigetha riu macini kuigwo tene ikiuga uria wenda gutongoria akiuga testing microphone ri ici ngui tabote ciena tai ige icio cietanaga githomo andu matioka ni revelation cioka ri pastor uyu woka ri akinjira ici ti ngui aya ni andu ici these must be people cikire na tai na ni ihanainie tai cihana ni tai kana tunyamu turia tiohagwo taibo bolo tie niguo cietagwo ball tie itigatai karia gakoragwo kahana kahua na ni karugamagirira uhiki muno andu ngadio niki mendete tutai riu ciokite uguo kinjira ici ri ciokite ha thiko cigana ngimwira ita ria mbere ciokire ithatu igicuna ikilamba lolo Friday ciokire ithatu ira irokire ithathatu umuthi ni cieka ni ciahunjia wega tondu ni cioka ciebote ni irathie igitanaga ni cioka kuigwa kiugo korwo andu metanaga uguo cietanaga ri crusade iyo ngeihuritwo uguo akinjira ici ti ngui cia kawaida na nigetha witikie ti ngui cia kawaida ri tutigia mundu uria kurora macini icio tuthiuruke itura riri tukiugaga damu ya Yesu nduguciona ringi twathiururukithirio mukiuga blood of Jesus twathiururukithirio maita mau gatura kau tondu ti kanene
na irio hau nginya ndeka irio hau nginya rita rĩa gatandatu niĩ ndathiaga ngĩrora kana ithiĩte ngaigua tũrathiũrũrũkia andũ na bado ikomete o hau ndagĩka ya 7 rĩu tũkĩthiũrũrũka ũguo nĩgetha tũke gĩthomo-inĩ. Mwathiũrũrũkire maita 7? Twathiũrũrũkirio maita 7 rũthingo rwa Jericho. Na ndagĩka ya gatandatu ngui cia gĩtui cigĩ na ndagĩka ya gatandatu irio hau aya ngĩrigwo raundi ya gatandatu ngĩrigwo ayo pastor akĩhatũkua atĩ pastor ũyũ nake agĩtwĩra bado tuendelee raundi ya 7 tuseme damu ya Yesu. Rĩu tũgĩũka ũguo ndagĩka ya 7 rĩ tũgĩkora hatirĩ ngui. Rĩu andũ a itũra rĩu makĩanjia rĩu kumĩra makĩanjia kumĩra wĩra ũrĩa tũtarutire thikũ 2 rĩ nĩ mwahotana twarutire ndagĩka ya mũico onao makũmũthimagĩra ũguo makũmũroraga matingĩokire mwambe mũhũrane na mangwana mwamũhota mamenye aya nĩ andũ genuine tibugubugu aya ti agwĩtua ndĩ by the way maraga gũka nĩ ũguo nĩ kuona andũ aya angĩkorwo ngui icio iroka gĩthomo rĩ makĩmenyaga ona ngui icio na cia kũrora mororana nayo ũguo ũkona terasi mairo ta rũgano rũrĩa twaheagwo mũndũ athiĩte rori magathiĩ na rori kuoya mũthanga ona kũu makariganĩrwo nĩ kũrĩha by the way kũriganĩrwo kana o ũguo kũriganĩrwo tu nĩ kũrĩha makauma ona gũtirĩ mũndũ ũramoria aya matiũranagia rori ĩtagũgĩthiĩ handũ marakĩmenya nĩ gũcoka rĩu mathiĩ handũ rori na gũtirĩ mbura nene nĩ gatoro kanini rori kwama ngai rori ya kwama rĩ makĩgeria gũtindĩka mũndũ ũmwe akĩhetwo gakĩmera lipeni hiyo kitu amujalipa ona ndarĩ na ũhoro nĩ mwĩhatũkĩri rĩu matirakĩenda mũndũ wa kũu rĩu ndarakĩona ũrĩa marathĩnĩka na gũtindĩka makeĩra agoka kũmateithia gũtindĩka kĩmera hiyo hata nikiwasaidia kusukuma haiwezi nĩ mũthuri hiyo hata nikiwasaidia kusukuma haiwezi toka hapo nyinyi ni kama mkulipa na agĩthiĩ arĩo shughuli ciake ũcio rĩu nĩ amenya rĩu no nginya haya kweli Njũgũna mani nĩ ũrĩhire rori Njũgũna asa Ngai ndiganĩirwo ndĩna mbeca mũhuko rĩu no agĩcokire kũrĩha arĩa magĩrire na akĩrĩha arĩha rĩ ĩgĩthiĩ rori ĩgĩona kaĩ harĩ hauma thĩna mũnene tiga yauma thĩna to kũrĩha matagũkĩrĩhĩte ndĩgũkwamĩte nĩ kwaga kũrĩha yes ndona ngengere tukĩhũrĩrwo tũtirĩ na ndagĩka nyingĩ na nĩ ihinda rĩega rĩrĩ mũno tũkĩririkania mwĩroreri wa Sky Cable TV Kenya aingĩre mĩtambo-inĩ ya Sky Cable TV Kenya kũrĩa mwena wa YouTube ũkorwo ndarĩ aragĩa na chance ya gũsubscribe aingĩre hau atwethe logo itũ ĩkoragwo ĩrĩ ya purple nĩ teno ciĩinamĩte cirakunda tũmaũthĩ kinyĩrĩte tũĩ na ndũĩ tũmeraga ũguo makona tarĩ mũceco ĩno ĩkoragwo ĩnyoteire Muhahi kana tũmaũthĩ nĩ thwarige nyoteire maĩ koguo nĩ gatata kau ĩkinyagĩra koguo gatata kau nĩ gũkinyĩra mohoro na Muhahi na kadhalika one kũrĩa gwa Sky Cable TV aigua anyoteire tondũ ndeto nĩ nyingĩ njega kũu kwĩna show ciĩtagwo wĩgitĩri kwĩna show cia mayuthi kwĩna battalion kwĩna Muhahi wa Rose na Kim kwĩna Sama wa Wendo kwĩna Nina Mapresha kwĩna Kĩgoco kwĩna Mugithi wa Tata Monica wa Kitengela kwĩna wachungaji wa Kiswahili kwĩna mohoro by the way kwĩna habari kwa ufupi kwĩna nginya movo kwĩna movo ona movo mevo kwĩna movo magũka vo
ndugakome vovovo nitugutavia uvo ya koguo na njira nguhi enter hapo, finya hiyo, bonyeza hiyo kidude hiyo ya red turn black. Tunasemaga inakuaga imekuandikia, ikiwa red inasemaga subscribe. Ukifinya inakuongezea inakuwa subscribe. Kwa hivyo subscribe na ni ugukorwo tuiketie mbere muno, utakuwa umeturusha mbele sana sababu bila support yako tukuekuo sisi hatuko tukuekuo tuko sababu wewe uko na utafanya mzuri pia. Kule kwa Facebook watafanya nini Rose? Kule niko like kana go follow na followers na maundu makihanika share comment na maundu makihanika utakuwa wa kwanza kutumiwa kitu inaitagwa notification. Kakengere gakugamba tiri kagamba tiring ukaingira ukamenya Muhahi uko ndani kwa sana Yes Rose tumereba ndurenda nguhe rugano rwa kiria niki tutakiritwo tuthie tutire na ndagika nyingi no tutiretwo niko karagamba bure tutiretwo ni mundu tuthie no ni ndona tukirwo mathati ndagika ti nyingi ni undu wa rugano wa next time. Athuri hari kaundu ndironire ndirarigwo athuri niki hari muthuri uraingirire ngari ndiraingirite akiria avocado kamiono ena umuri ni muthuri ni mzee kijana hajatoka kwa kijana sana lakini ako hapo 50 na si kijana hata hajafikisha labda 40 kitu hapo. Hiyo ni mtoto aliingia na avocado. Sasa hiyo kitu ndio nilikuwa nataka kuuliza watizamaji wamatazaji watamazaji wa hiki kipindi. Hiyo maneno nilishindwa kwa nini wanaume kama wanafaa kutembea hivyo wakikukula tena hiyo shitiare ovyo ailetu nio idia kweli last time no ni urashiki pale last time ni donire ritwaragio horo wa toiretu ni tutwendete tunyamu turia twa sausage na tomatumbe tuguthagirwo no gacoka kumenya ona athuri ti ati kana anake matingienda kuria kiria mekaga ni thoni no uyu ni wona okana na avocado riu ucio ni avocado arokire nayo akimiriaga na ndirakiona muthuri ni onekaga ari mundu tari riu tukuhuthira ritwa ririku ndakarakare tondu mitambo-ini ndakarakare no tukiugaga uria kuhana rimwe ndikiwe kana nie hakwa uria njui hakwa uria nyonaga no uyu akiri Muhahi ni Muhahi guthie na avocado ngari ona mutumia ona irigo na njugu twitikiritio kipi kipi kana tu ona tondu ni tuhotire atumia ni comfortable mutumia muritu ucio urenda kuona thau ona we ungiingira ukiriaga ukiroragirwo ni andu ukiriaga irigo no riu muthuri atingire ngari-ini na njugu kana bara uguo akiriaga njugu nioneka ni atigitie na kigwa nionekaga kidogo distance nene ti mahitia no kuringana na mila na desturi za Wakikuyu ama za kabila mingi ya Kenya. Kabila mingi mwanaume anaonekana kidogo iko shida. Si shida, kishida. Ni kishida. Kikubwa. Riu avocado yo ndakirigirwo how come? Wakire avocado githemba kiu niki. Avocado na no ndirakiona by the way ona athuri ti ateti kwenda matenda kuria ni kuoho mohagwo ni mira na desturi matikifuje na makaehe riu marutire mburi magifuje matikuoneka mari serious. Wewe mbica teyo ni yakura magifuja ri ungiona vituko. Ndirona andu aya mendagia tunyamu turi ndirona ndimaire thiri haha. Umere atia? Ndimere uri ogucanuka ga sausage kari kau gake ga sausage na smoke na matumbe
angikoya tu hanini akahithe handu keheri-ini ena customer ingi muno no arirwo muno ni athuri mehithite handu tondu kiria mekaga no kwaga gukioneka matiendaga kuoneka gentlemen actually ona no ahuthira ritwa bas acio gentlemen ni kuri men na gentlemen riu we ndu ni ndi gentlemen sawa no riu mundu ndeiraga ni kwirwiragwo riu ni urenda ngwire ndi no ndite gentleman na angikorwo ndiri gentleman tondu andu magithuraga tu maundu riha ngwire thiko ici kila kitu ni kulipishwa ndiroririe njira ha tauni ndonererio ndiretio mbia Nairobi ndukanorie mundu njira mana ni mundu wi smart ureciria na kiongo Nairobi ndui riu andu makoragwo mari ahutu na nikio tugire ni Kenya mitugo yo ni ya wa Kenya ni Kenya yo ni na kuria unataka kujua njia ona ni ugutwarwo ni agugutwara na ndakwira kwetha mundu kuu ngararagia niki Kenya ni ugwetha mundu ni utatafuta mtu na uko ni ndirari gucera ndirakiona ngicera no riu ni ndiracerire makiria ni ndirathiathire ona kiumbe kuo an extra mile ndirari o icera ria kawaida ndungithie bure kuringana uria ngui ciumbe cikiri kuo na ti ciumbe njuru ti njuru icio ona cia Kenya ni njega muno no kiumbe riu ndui mundu matwaranaga na ngoro kuringanaga na the capacity of Bluetooth of the heart of connecting of that by the way ona ithui guku Kenya turi andu ega muno na mitugo itu ni tumioi na twi comfortable nayo no riu ndui mundu utagiceraga o nyina niwe urugaga wega koguo ria ndiragicerire ndirona mitugo iyo iri miega koguo guku ni ndia ngurie ni man man society angikorwo kuria mundu ruci njira akwire umurihe indikwiraga hari my friend no na ndakunginyia hari my friend wakinyire Nairobi ake make mistake agithi kuria mundu wa taxi njira Nation Center ni ha na hari oragiria ni ho iri akirwo ni na haha thutha agithiururukio akirwo no 500 ngai akiriha 500 agithiururukio akihurithio raundi agicokio ho na we ndakuona ni ho auma riu ndagicokio ndangimenya riu hindi yo ugike wambagiriria by the way riu riria agikire thiko ikaikara thiko cigana ona riria amenyire ni aiguire ndeto icio cia muhatu muno na ni ariha 5 akirwo iyo inaitwa Nairobi nikio itagwo Nairobi nikio itagwo ni robbery ni miitu ya robbery ni gutunywo kia hinya no cio na tunyirwo kia hinya ucio riu no ti kukihurwo ngeta ni gutunywo andu mariagira urimu waku niguo irio cia andu aria angi ni ndingeikara hau uke na urimu waku ngararire ni ruga ya wa Kenya na taya nduthi ni ogi capitalists riu Kenya andu makoragwo mari capitalist ni yo ya kuga ni biashara kindu giothe ni wira kaundu gothe ni wira no nginya njike undu nigetha gain undu koguo waikara urure utapitwa na wewe inaitwa Nairobi no ndigukiuga andu othe ni oru andu aria ingi Kenya makoragwo mari ega muno na Nairobi ni yathukire ngathie na ngirici chivili ngiri chivili ngakora riri karurigi gathiururukitio guo uhihinye gatagati kaigirira meri ngiona gatagati ni haha indu itu mundu tu twika na makoragwo mari nigikira guthekia na mario wira ngarugama hau aya ngimeanga ni yao ndioi no ndonaga ni mararia matheca hau ri ni mararia mukona ni aneo meri kumbe menao
me hamwe nani ni tamayambia to ni ndenda tubesha na twa haraka ri. By the way akenya mendete indo cia na ihenya ngirugamia ki mwiri wa kubutha hau mona madam eno ria yeruhite makimenya bas makijira madam wekelea 200 hapa uza katikati na kabairo nie mwenyewe ni ndirona ni hau gatakati ndahihinya ri agacokia mwena uyu ungi kanoa una mere magathie ni magaire kirimo makajira utakula fuata hiyo 100 yako mbili ngirigire ngitiguita yo na kimuhuko oi mwana wene ndarehe bunjo ri makanyonia maratathi make ma borithi makwira utaka ni mahetwo wira ni mahetwo wira na matigo kuhe chebes ni mahetwo wira ni chebes ni ndo chebes ni riri ni tugithaka turi imwana inini kana turi ipi tugithaka mithako uko ni karata uko ni kamari uko ni mbano riu gutikuri uri oharagia uri ungi waharia mundu to nginya ukimucokerie acio ni wario ni wario iyo ni etagwo chebes acio matio we mazee Kimsy kule yote nipe chebes nirudishie kakiagwo chebes yani ona ni ndakiuka ni ucio ni watho othe waka seberecio chebes tauga chebes chebes koguo Nairobi ni ri andu aingi muno na wonaga andu acio ta mari aido no gutire mundu ingi uthiaga Nairobi oguo nde ni akorwo akimenya uria athie gwika ni athiete onaye orona maikarite handu thi ni agiathire etereire gacuguri gake kahie kana etereire ni aumire gacuguri riu gahuruke tondu rimwe my friend athire Nairobi agiuka akienda gutesti uria andu makoragwo mari aido akirugama haria nyumba itagwo Hilton hau hatigikoragwo andu maikarite hau akirugama hau iguru akianjia kurora uguo niu ni ndu ararora kuri kindu tigugithima arathima andu koma nao makianjia kurora ona hagiuka andu eri makianjia kurora no matirona akiona ni makinya 5 akihura raundi imwe agwika atia uguo tu guthia agithiuruka agithiira na haria bomb blast agicoka hau agikora andu meku agikora kimumu kia andu marorete iguru riu na ni manjirie ng'ano mimi nimeiona imepitia hapa na kesho kia kauga hapana ilienda hivi kai riu ri ngarari egeire na ni uhoro hatari ni we ndo aigua uria riu guthondeka mathondeka kau kuga andu hauma na andu aido riu ng'ano ni ciambiririe uria andu maringi aido o mundu oka nini riu na ndigithondekire rugano nimeona imepitia hapa riu nginya uria warugamire hau ari wa mbere acoka no gutheka thekire akiona izi ni ng'ombe cia andu ni aido ne cia andu uria mahana Nairobi no gutire mundu ukoragwo uria aido akoragwo athiete ku agika kaundu tondu ti andu aingi magikaraga Nairobi nima makoragwo maumite Kayole Githurai Kiambu Kawangware Karen na kuria kungi muno Kawangware ndio aidora haca tutikugweta handu specific no makoragwo na andu makoragwo maumite ngongo na ngongo Nairobi ni rigiceirio ni mataoni maingi muno Dandora Githurai Kawangware Kiriricua Korogoco Kawangware uragweta ndigetige ndona ta wina thina na Kawangware ni undu wa Bishop Gitonga uria anyarirekeire Bishop Gitonga ni anyarirekeire Kawangware ni akatumire kagie ngumo yes Rose ni ndona mahinda maitu riu ta mathira officially na hatuna budi kuaga hawa wapenzi watazamaji wa kipindi cha Muhahi ni watazamaji ama ni watazamaji ni wata yata
katika gari ya taa. Watatazama. Watatazama baadaye. Ama wanatazama. Yes, usisahau asanti sana kuwa nasi. Nĩ ngatho mũno gũkorwo na ithuĩ gũkũ mũhahi-inĩ ũyũ wa Kim na Rose. Nĩ mũhahi ũkoragwo ũkĩ-highlight maũndũ ũrĩa makoretwo makĩhana wiki, kana maũndũ manahanĩka, kana maũndũ marahanĩka, na ndũkoragwo ũrĩ mũcene, wĩtagwo mũhahi. Mpapi. Andũ aingĩ nĩ manjĩraga mũcene wa Rose na Kim. Kwanza ndio nioretwo King of Mpapi. King of Muhahi, ni King of FB. Ndio kunio gitwa King of Muhahi mwenyewe ako ndani. Ako bahari yake. Anapeana Muhahi. Huu ni Muhahi. Muhahi ni kitu chochote kinakuja, tunakiongelelea. Na ni cha kweli. Kiwe fani, kiwe kia kufunza. Inaitwa Muhahi, si mushene. Mushene ni kuharibu wa inaharibu. Mushene ni ya kuharibu. Mushene ni ya kuharibu, lakini Muhahi ni ya kutengeneza mambo. Muhahi ni kona mingi, ile kitu nasikia nataka kusema. Na juu na kila mtu anapenda hiyo. Na hiki kimamaji kinakuwa kimama kigani. Kimbaba. Na hiki kimama na kimbaba hiki. Hiki kibaba na kimama. Kinakuwa kiasi kebo kinakuwa na Muhahi. Muhahi ni vitu zinatoka. Hata wewe tutakualika siku moja uje Muhahi. Utupe mpapi. Na watu wengi wanakuwa na mpapi. Wote. Umeona hizo dakika. Hizo dakika. Yes. Wote wanarurugana. Usisahau kusubscribe tafadhali. Yes, hadi next week. Siku kama ya leo. Utasikia mpapi. Leo ni Thursday. Utapata Muhahi hapa Sky Cable. Huwezi pata mahali pengine. Hata ukienda wapi. Ni hapa ndani ya Sky Cable TV Kenya. Na asanti sana kwa kutupa support na endelea kutupatia support yako kwa njia ya kusubscribe. Na utupe namba yako ya M-Pesa. Sisi hatupeanagi yetu. Wewe ndio utatutumia yako. Wewe ndio utatutumia yako. Tukurushie kakitu. Bora ume-like, ume-comment, ume-share, ume-subscribe, ume-subscribe. Chote hizo. Tuma namba ya M-Pesa. Tuma namba ya M-Pesa. Hadi next time. Tamati. Tumetamatisha. Tamanitisha. Tumekutamanisha na sasa tunatamatisha. Kipindi cha muda huu. Mbele ya koti hii. Ya Sky Cable TV. Yes. Kwa hivyo next time tukutane hapa. Yeah.